Barabara ya Farisho guthie Getuya nginyagia tauni-ini ya Kagumo ni imwe ya tabarĩria ciatiganĩirio na riu aikari nĩo maratangĩka kuona mĩhang'o ya ũkui rĩu nĩ ĩritũhĩte. Kũringana na Jennifer Mũriũki ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wa gwaka barabara ĩno atigire amĩenja na agĩcoka kwehera, na kĩrĩa gĩtigĩtwo nĩ marima na mahiga barabara-inĩ. Turarĩra thirikari rĩu ĩtũririkane ithuĩ tondũ barabara ĩno nĩyo main ya gũtwara kabũa na barabara ĩno nĩyo main ya gũkua marigũ makĩthiaga Kagio. Rĩu arĩmi magũkũ na nĩ andũ magũkũ nĩ arĩmi mena thĩna mũnene. Aikari aya maugĩte thĩna mũnene ũrĩa ũmagũmagĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa mekumĩria magetha mao magĩtwara thoko-inĩ ya Kagio kana Kagumo, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria nyingĩ gũthũkĩra makũmbĩ-inĩ. Ndakwenda kumagia ndaciria mwana wakwa na miaka 25 ituragwo ikaga siasa ituragikagirwo rami ituragikagirwo maramu ikathira andu magwire maguru andu magiciaria barabara ni undu wa mathina makugwithio barabara mundu agitwara matandetini agwire riu ino barabara hatuge atwikire ya siasa ya mbunge monde miaka yoyonde yanatura na tutwekana ni igekirwo rami. Ũũ noguo maũndũ matariĩ mwena wa Mwea, barabara cia Kangĩrĩcĩ gũthiĩ Ngũka na Karoti gũthiĩ Kajiji, aikari maratuĩkanĩria rũkũngũ-inĩ thutha wa mwene kandarathi gũtiganĩria waki wayo. Mũno kwaura nĩtũgĩa na thĩna mũingĩ mũno bridge-inĩ ĩyo, no nginya twetanĩrĩre tũhetũkane. Okorwo nĩ ngari ndingĩhetũka, ngari ĩkĩhetũkaga no nginya njetere ngari yambe hetũke. Okorwo nĩ ng'ombe no nginya twetere ciambe ikĩre. Mũno kwaura kwĩ thĩna mũingĩ mũno kwaura, no nginya no tũthiũrũrũkire na barabara. Kũringana na aikari aya, gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku o mũteti ahũthagĩra barabara ici kwĩmathĩra ngumo, no mĩeri 8 thutha wa gĩthurano gũtirĩ ũreringithia kũmenya ũrĩa barabara ici kũrĩkĩrĩra. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto kũmakua thana tabarĩra ici irĩkĩrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.